Kiharo-ini kia Ndumberi nikuo ene irabu na endia aya megũtũnganĩte nĩguo kwandĩkithia makaya mao. Mũrũrũngano wao taũni-inĩ ya Kiambu ũkĩhotomia mĩhang'o no rĩu tirio riuma itanya rĩao o marenda metĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kũhũra biacara yao ĩrĩa marauga nĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Gũtirĩ na ũru angĩkorwo tũgũtiga kũharacwo, gũtirĩ na ũru angĩkorwo andũ arĩa matarĩ thigari nĩ megũtiga kũingĩra biacara-inĩ citũ na gũtũthirite. Niĩ na ndĩ mũkũrinũ rĩ, ndũcĩrĩ yakwa ĩ kĩrabu-inĩ, kĩrabu kĩu mũthuri okaga akanjĩra andũ akwa moka rĩ manengere nyama nĩ ngũka ngĩrĩhaga, agoka akanyua cuba ciake igĩrĩ akandĩha nyama agacoka agathiĩ. Waiti twamenya njohi njũru ĩ rũĩ rĩ, niĩ atwĩre twandamane tũthi rũĩ. Gũkũ makĩũmĩrĩria mbura nene, ahũri biacara aya maramenereria maobithaa a kaunti arĩa marahũthĩra hinya kũhinga na gũthũkangia biacara ciao. Si kuingia kwa bar hata moja kuomba kilabu, kuomba kura. I have never gone to any bar kuomba kura ama kusanya walevi wanipatie kura. Mimi hapana. Mimi niliomba kura kwa watu very sober. Sheria ya pombe hujatengeneza na ile ambayo umetengeneza ni sanamu ya sheria. Hiyo sio sheria, hiyo ni watu walihongwa wakaweka sheria ambayo iliandikwa na Waitito na watu yake na tumeikataa. Mateta mao manenire wabici-inĩ ya gavana wa Kiambu, kũrĩ mũnene wa borithi Kiambu na kũrĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu. Rĩu marendekithia mbũtũ ya borithi kũhũthĩka rĩrĩa maraceka mĩthemba ya njohi ĩrĩa ĩrendio, ona kweherio kwa maobithaa a kanjũ arĩa marananga indo hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kuma ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ kana gĩkundi kĩa andũ arĩa matetĩkĩrĩtio kĩwatho, arĩa matarĩ enforcement officers tukwenda thĩinĩ wa biacara citũ. Sisi tunataka kulindwa na askari. Kama tukikosea tushikwe na askari, tupelekwe katika seli ya askari, twende tukaprosecutiwe na askari. Hatutaki mifano ya prosecution raia kwenda kustaki raia yule mwenzake. Mawatho maria maragathĩkirwo merũ megiĩ ũramati wendia na ũnyui wa njohi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe na hinya ũrĩa ũrahũthĩka gũthingatithia mawatho macio nĩguo ũtũmĩte ene irabu aya marũrũngane na kũmenereria hinya ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.